na wikariro ni kirindo riu tene ikaraga kirabu actually andu aya muhindi urora niguo makugathagiriria ati ucio ni muthuri kinyi ucio ni muthuri nginya gwake kende gikia kinya gugikia ndangiurio ucio na gwake hura mutumia ucio ni muthuri asaka mutumia injini na compliment tata ruci ucio ni muthuri ati riu hindi riguo niguo ndaigaga mundu emenye wega tondu ogera kile gike ni ukura anyway no nime time gatheti ya People Daily na gatheti ino ina ndeto nyingi irio guthoma kahora gutari na ihenya tondu riu maundu ni magicenjirie ino ni Kenya njeru maundu to mwaka mekore twamekaga tene gatheti ra ukinyira thimu-ini yaku actually ni free ugaikoro wina PDF ugathoma rugano rwa page 1 rwa Maraga ni arenda kuhuranira gite kio president ndari bia roiga ndari kanyamu tondu ungienda kuona gite kia president for wa Kenya toindo ndiraigua jiguite andu makiuga ni billion kindu 15 billion 15 wanja ko yari nacio ithe nacio either ukorwo wina cio kana ukorwo he andu makunyi president omaga aria maracaria gite kia president kwanja mabũrũri mamwe to nginya ukorwo wina mbeca icio maundu ni meritwo ni mahotithagia no uhotherwo ni muingi kana ukorwo he itanga igikunyitiriire no andu amwe ni marugamaga uguo tu kugeria na kubahatisha mategwika campaign turari horo wa mundu serious urahurira giti ndio ni kuri andu makoretwo bakirugama matari serious ona taru ona nginya poster yake ona imwe taru kukubo ni poster yake sigana mena abdu badida no jira hadu wasimani na poster yake ndio na kana gari yake ekiuga maundu maria gwika speaker iguru no tumenyonyo otiga haria athire agagucia presidential debate tunaria uhoro wa kiundu serious gia gwikorwo ati wewe muhuraniri wa president serious urabatara kindu billion tanyihire 10 anyway icio ni pesa nyingi muno no gitara mucara wa president ndagicokia bia icio koguo he kuria mbeca ikiumaga agikora huthira mbeca nyingi gukira mucara wa miaka 5 no Maraga koiga we ona getha gite gia president akwenda kuhothirwo na itonga gutire mundu uthiaga kuhothera mundu rahuranira gite aya itonga ici wiguaga aria makwiraga uka we urabatara tu okuyumeria gwikira thuti na gutariria manifesto yaku mbeca ni gukunengereria acio gutire mundu ukoragwo agika uguo ni undu wa guteithia politics gutire ati ti philanthropy ati ne ndaigua ni guteithia ng'ania aca acio makorwo makwirite waingira kuhana ona waingira ugakorwo hana migwate tondu aria ona uko agreement ni mwekiranire he maundu maria marenda he maundu maria moigite agathio thirikari maundu maingi muno maria maingi muno koguo no korwo acio marakunengera mbeca ni kiria marakienda gwiciria nikio Maraga roiga ndekwenda mbeca cia itanga icio arenda kuhotherwo ni muingi wa bũrũri wa Kenya nigetha ona angĩkorwo ni agagikorwo akirwo agitio kindu agetio no muingi wa Kenya no mothere mabũrũri ta America njiguaga andu makihothera mundu uria mareciria niwe marenda atuike president Kenya ndio kare tugukinyite hau Kenya twendaga akon ni wenda giti utune we uke tuguthe ngudianda utuone kando na ukena macuka matumia na ukena sukari na utune cia kuinuka ni uguo riu na nikio tuthuraga atongoria hihi matagiriire tondu hihi tuthacaguraga andu aria mena mbeca muno ona ni kuri andu amwe ndanaigua mokaga makera mundu ni onoga magite kia MP ni nguneana milioni 20 ni go support agago support mbeca ciothe nawe waingira project ciothe cia CDF ciake icio ni ciake anyway ndeto ino ya Maraga tukirora gwikara kuri andu makoretwo makiuga ni project dio na dire sure kuri andu makoretwo makiuga he's too nice ndagituika president wa bũrũri wa Kenya no ko Kenya ni bũrũri uria turoraga biyo guthurima tondu Kenya sa tutithurimaga maita maingi mundu ta Maraga no akorwo tikabendera mwikira no ni mundu ungikorwo you know he's tugeki a welcome break kuma kiria tutuire tui ndari anyitwo na corruption ndiri ndaigua ni mundu
wa kanitha wa SDA na nĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha mũno no rĩu ningĩ ti mũhonoku andũ arĩa metuaga honoku nĩ kwenda metuaga no ngĩkona mũndũ ũretwo nĩ mũhonoku apana no mũtheci ndakĩrĩ ũguo ndarĩ ũgũrũki mũingĩ wa gĩsiasa ĩtondũ kũrĩa andũ onaga rĩu mena ũgũrũki mũingĩ nĩ ahana mũndũ very sane nĩ mũndũ farm kuona atĩ nĩ akanjire gĩthurano kĩa president ũndũ ũtarĩ wekwo weci gũkanja gĩthurano kĩa president pressure ĩkoragwo ĩhana atĩ no agĩkinya ndokio nĩ gũgĩkanja na agĩkanja ndikĩũĩ anyway ndeto ĩyo yothe nĩ rũgano rwa page one ngathĩti-inĩ ya People Daily no rũgano rũrũ nĩ rũcinĩ rũrũ nĩ ũhoro wa Kenya na mũtaratara wa kwaũra Kenya gĩtĩo kĩrĩa ĩkoretwo ĩhetwo Kenya nĩ ĩkoretwo ĩhetwo gĩtĩo gĩa gwĩtwo bũrũri mũruna ũtarĩ wa NATO wa bũrũri wa Amerika kũratuĩka gĩtĩo gĩkĩ Kenya yaheirwo na kwambarario kĩrũgamo-inĩ gĩkĩ atĩ ũndũ ũyũ wahota gũkorwo nĩ ũkũra koguo tũikara na gĩtĩo gĩkĩ kahinda ka mwaka ũmwe twahota gũkorwo tũkĩaũrwo kĩrũgamo kĩu na twaũrwo gĩtĩo kĩu gũtuĩka mũruna ũtarĩ wa NATO wa bũrũri wa Amerika nĩ gĩtĩo kĩa igũrũ mũno kĩrĩa kĩngĩheo bũrũri ũrĩa tũrauga ũtarĩ wa NATO na bũrũri ũrĩa wanaheo Afrika gĩtĩo gĩkĩ Afrika mũhuro wa Sahara no bũrũri wa Kenya bũrũri ũrĩa wĩna kĩrũgamo gĩkĩ nĩ ũheagwo ngwatanĩro ĩtarĩ ya kawaida ya ũnyitanĩri wa intelligence na kĩjeshi gatagatĩ ga bũrũri ũcio na bũrũri wa Amerika andũ aya nĩ maheagwo kanya ga thũgũrĩ ya matharaita no makorwo makĩgũra matharaita marĩa mothe mangĩenda ona actually no makorwo makĩheo ngombo nĩ Amerika na macoke menderio matharaita kwanta matharaita mũraheo tũraria ũhoro wa matharaita mĩthemba yothe nginya ndege cia mbara nĩ maheagwo support ya intelligence na maũndũ mangĩ Kenya onakĩrĩ bũrũri wa mbere Afrika mũhuro wa Sahara gũkorwo nĩ ũhetwo gĩtĩo gĩkĩ no yes twahota gũtuĩka atĩ tũkwaũrwo tũratuĩka mũtaratara nĩ wambĩrĩirie ona ĩno nĩ ndeto temanĩirio kũrĩa mbunge ya Senate ya Amerika na nĩ ngugĩte ngĩambĩrĩria gũthoma ngathĩti Amerika ona hĩndĩ ĩrĩa mareka maũndũ one makoragwo mena tũndũ twao still makiuga maũndũ marĩa mathiĩte wrong nĩ makoragwo mena tũndũ twao twa gwĩciria ũhoro wa interest ciao mageciria maũndũ mao ma kĩwonjoria mageciria ũhoro wao wa gĩsiasa thĩ yothe thaa ici ũguo nĩ ngucanĩrio na Afrika nĩ ĩtuĩkĩte kĩũndũ gĩa kũgucanĩrio mũno maũndũ-inĩ marĩa marathiĩ gatagatĩ wa hihi China Russia gakurubu kau na rĩu Amerika na arunake mwena ũyũ ũngĩ koguo no gũkorwo kaũndũ kau geho no wega hĩndĩ ĩrĩa werwo kaũndũ ũgethuthuria kaũndũ kamwe tũrerwo gegũtũma tũkorwo tũkĩaũrwo gĩtĩo gĩkĩ nĩ gũkorwo bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩoneka nĩ mũruna wa andũ mangĩtwo ti andũ agĩrĩru na andũ makoneka karĩ itoi tondũ maũndũ marĩa makoragwo magĩka nĩ maũndũ mahana motoi arĩa makoretwo makĩgera ngero ciothe bũrũri-inĩ wa Sudan aya metagwo RSF RSF nĩ gũkoretwo gũkĩirwo atĩ nĩ makoretwo makĩamũkĩra ũteithio bũrũri wa Kenya he riboti ĩrĩka kuga atĩ ona matharaita marĩa makoretwo makĩhũthĩrwo bũrũri-inĩ wa Sudan atĩ matharaita ma Kenya nĩ ũkũririkana he ndege ĩrĩka kwambũrĩrwo gĩcigo gĩkĩ bũrũri ũyũ wa Sudan ndege ĩrĩa na pilot Mũkenya na gwatuĩkaga atĩ ndege ĩyo atĩ yarĩ na matharaita naguo gwatuĩkaga atĩ yatwarĩte matharaita koguo maya mothe ona kana Mũamerika na interest ciake tondũ nĩ njũĩ ateti a gĩthirikari nĩ ũkũigua makiuma ndogo makiugaga nĩ ũhoro wake ona tũkiugaga ũguo maya mothe nĩ maũndũ meho andũ aya metagwo RSF twanaigua maũndũ marĩa mekĩte me magigi ũhoro wa ũnyitani wa kĩahinya ũhoro wa ũragani wa kĩmumu ona manaingĩra icagi magatiga gĩcagi kĩu gĩothe gũtirĩ mũndũ no na mekĩte maũndũ macio andũ acio tũkamahingũrĩra mĩrango tũkamahe nyũmba ya gũtĩĩka nyũmba ya mĩcemanio ya gũkũ Nairobi ya KICC gũkũ magoka makegangara makiugaga nĩ mathondeka thirikari ya kando ya bũrũri wa Sudan gũkũ nĩ kũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩoneka twĩ mĩhang'o-inĩ ya ũcaria na wĩigi wa thayũ no ithuĩ nĩ tuoneka nĩ ta mwahũmwe wa ngucanio tũrakorwo tũkĩambararia hihi nĩ ũndũ wa itũmi cia itũmi itarĩ cia kĩbũrũri maũndũ maya matingĩokire mathiĩ oro ũguo aya nĩ andũ mokĩrĩirwo nĩ Amerika no makinya handũ mecirie tokorwo na matharaita na intelligence ĩrĩa tũraheana
bado ni rathi guteithĩrĩria andũ metagwo RSF for sure no maka maũndũ maya mangĩra tũrũmĩrĩire hau niho tũkinyĩte gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩraheanwo gĩa bũrũri wa Kenya gũtuĩka nĩo kwaũrwo gĩtĩo gĩkĩ nĩgetha rĩu ndũngĩũka wĩtanio na itoi ũcoke ũtuĩka atĩ gĩtĩo gĩkĩ nĩ ũkũheo. Ũndũ wa kerĩ, Kenya nĩ gũkoretwo na maũndũ moru mũno megiĩ ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ. One bũrũri ũrĩa andũ maranyitwo mĩgwate mũthenya barigici, andũ makarutwo mĩciĩ-inĩ yao, andũ makarutwo inyothi, andũ makarutwo nduka-inĩ, andũ makarutwo ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ, andũ makahithwo, makanyamario, arĩa mena mũnyaka makarekererio, amwe mĩrĩ ĩgacoka kuoneka netetwo. Nĩ kũrĩ andũ na kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩingĩ mũno, andũ ao nĩ manyitirwo mĩgwate na andũ aya matirĩ monekana kũrĩa mathire. Andũ makoimĩra barabara hĩndĩ ya mĩrũrũngano, hĩndĩ ĩrĩa moimĩra hĩndĩ ya mĩrũrũngano borithi makoimĩra na mĩcinga na rithathi, andũ mena indo nyingĩ mũno cia gũtigĩrĩra maandamano matinacoka gũtuĩka atĩ rĩu nĩ matuĩka nĩ bloodbath, atĩ maandamano nĩ matuĩka nĩ kĩmiri na nĩ kĩmemendo, nĩ njũragano ya andũ. Mĩcinga ĩrathũkagio nginya icagi-inĩ, nginya ciana ikĩrorera TV, ciana itoima maũndũ-inĩ ma mĩrũrũngano, gwatuĩka atĩ ciana ũcio nĩ ciũragĩrwo nyũmba. Ndakũrio rwarĩ mũru, mwana arothiĩ gũthaka mũbira, mena aratake ngari ĩgoka ĩkamahũrĩrĩria rithathi. Ũnjĩre mwana ũrathaka mũbira kĩhĩ kĩa mĩaka 14 kĩrathaka mũbira, nĩ atĩa kĩngĩka andũ mena matharaita gũtuĩke atĩ andũ acio marathire mwana ũcio tondũ nĩ monire me ũgwati-inĩ? Nĩ ũgwati ũrĩkũ ũcio marĩ naguo kana monete makĩrorerio nĩ mwana wa mĩaka 14? Ũngĩakarathwo kũgũrwo na handũ ha gũtwarwo thibitarĩ agathiĩ agaikio thero. Maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere, mĩrĩ ĩgacoka kũrogotwo na gũkũ Kwale. Ona mũndũ tũtirĩ twerwo nĩ mĩrĩ ya tugacoka tukaerwo atĩ hena mũragani wa Mũito, tugoka tukonio ngio cia thĩinĩ, nĩ muona mũndũ ũyũ akoretwo agĩka maũndũ maya, ona ici angane thurari iria akoretwo enacio akanyitwo. Agacoka tugacoka gũtuĩka atĩ rĩu ningĩ mũndũ ũcio wekaga maũndũ macio nĩaga ndaroneka, ona mũndũ tũtirĩ twerwo kũrĩa athire, ona thurari itirĩ ho ciathire ta gũko. Anyway, maũndũ mangĩ bani maũndũ macio matingĩũka matuĩke atĩ nĩ maũndũ megũkirĩrwo oro ũguo maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Reke ngwĩre kaũndũ kamwe kũigua andũ a thirikari makiuga ũmũthĩ, nĩ mekuga aca bũrũri wa Kenya ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩingĩrĩrwo, maũndũ maitũ ma thĩinĩ matikaingĩrĩrwo, ithuĩ tũtigwathwo nĩ andũ. Now let me tell you, guoka nĩ maũndũ ma ihoto cia ũmũndũ, gũtirĩ atĩ gaka ti kaũndũ intano. Tareke ngoe mũhiano, gwaku maũndũ marĩa wĩkaga tũtingagĩrĩra. Ruga ngima akorwo nĩ ngima ũkwenda kũrĩa, koma tĩri-inĩ akwenda gũkoma tĩri-inĩ, akorwo wĩ nyũmba yaku wenda gũikara wĩ nũi, ikara wĩ nũi, tũtikũingĩrĩra. No he maũndũ ũngĩka ona wĩ gwaku tũingĩrĩre. Kwa mũhiano, ndũngĩũka ũnyitage ciana ciaku kĩa hinya tondũ ũramanyitĩra gwaku. Tũmenye gĩcagi kiugage atĩrĩrĩ, ndakorio nĩ aranyita ciana ciake kĩa hinya. No nĩ maũndũ nĩ magwake, maũndũ macio nĩ magwake, tũtingĩingĩrĩra ithuĩ, tũtingĩingĩrĩra maũndũ ma nyũmba yake. Mũndũ nĩ ekĩũria aca nĩ tũkuga ti gwaku kũu, ti ũhoro wa gwaku. He maũndũ ũtangĩka ũcoke uge atĩ ũrekĩra gwaku. Ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ ti ũhoro ũkoragwo atĩ wĩ intano, atĩ no njĩke ũrĩa ngwenda, ndikũrio gũkũ nĩ mũciĩ, gũkũ nĩ gwakwa, gũkũ nĩ gwitũ, tũtibatiĩ gũkũ. No, ma nĩ maũndũ global. Anyway, macio mothe nĩ maũndũ matarirwo nĩ ngathĩti ya People Daily rũcinĩ rũrũ. Haya, tũgĩcoka ngathĩti-inĩ ya People Daily, actually reke tũrĩkie na ndeto ĩno na nĩ tũgũcũthĩrĩria maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩtwarithio ihinda-inĩ rĩrĩ. Kwĩna mendekithia ma Kenya gũkorwo ĩkĩaũrwo gĩtĩo gĩkĩ ĩkoretwo ĩhetwo thutha wa mwaka ũmwe nĩ ona tũtinagĩkwo nĩ mwaka ũmwe tũgathũkia maũndũ faster. Thĩna nĩ atĩ mendekithia maya mangĩiyũkio, bũrũri wa America ũkoragwo hana tarĩ prefect. Nĩ kũrĩ tu mabũrũri mangĩ moyaga ikinya tondũ America nĩ ĩroire, na nĩkĩo wĩiguaga mekana iria ciĩtagwo travel advisories, mekana ya ũgendi ĩngĩrutwo nĩ bũrũri wa America. Kũrĩa mabũrũri ona makoragwo matoĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, no ũiguaga mabũrũri macio makiuga kũu mu America oiga gũtigathiĩ rĩ, mũtigathiĩ, ona ithuĩ tũtigũthiĩ. Kũrĩ mabũrũri mangĩ mangĩũka onamo moke marũmĩrĩrie kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũmũrĩka Kenya na njĩra ĩtarĩ njega, just because Kenya nĩ yakorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra ta ĩyo nĩ bũrũri wa America. Ũndũ wa mũthia ũrĩa ngũrĩkia naguo maũndũ-inĩ maya, he maũndũ mamwe marekwo nĩ abitha a thirikari, ngwĩciria mategwĩciria ũhoro wa moimĩrĩra. Nĩ ngũririkana abitha ũmwe wa gĩthirikari akĩaria ũhoro wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA,
akiuga kiharo kia ndege kia JKIA ona tithitima irorite giki kiharo gikoragwo na generator ya backup. By the way, ni hindi ya thitima ciorite gwatuika ati thitima ciora bururi wothe nginya kiharo kia JKIA ni kiahora. Na oigo go no giacokire kuhora ringi he mundu afutirwo wira gwituika ati no tana gwatia generator. Anyway, akiuga kiundu kiria kirekekire ni sabotage. Ni andu marathire mana sabotage. Hindi ria woiga undu ta ucio urera thi yothe kiharo kianyu kiria kinene biu ugitire na ugitiri enough angikorwo kuri andu meguthie mahorie nginya generator kiharo kihore gukorwo kwina nduma urera maburi ma nanja tutire na control kiharo giki anything can happen. Giki ni kiharo kiahetwo gitio ati ndege ni obokaga non-stop flight kuma JKIA nginya kuri America. Undu ucio na ndiwe kana ni utuire ni we no ko ndu gitwire ni undu wa itumi commercial ndiwe kana thafario ni athondekaga mbeca enough. No kiharo giki kiahetwo gitio kiu no kawera andu ati kiharo giki kuri andu maraingirire marahoria koguo ni wera andu anything else undu ungi o wothe ni ungirekekire afina wa thirikari akoiga uguo ategwiciria muhimirira maria mangikorwo me hau. Riu hindi no gukoretwo na maundu ma maandamano andu aria manyitwo maretwo ni terrorist ati nigetha maherithio magitagwo terrorist. Hindi iria wagweta kiugo terrorist na kuria thi cia nanja andu acio moe ni gitoi moe ni Al-Shabaab moe ni Al-Qaeda he uria mata uko ni kiugo terrorist. He mundu rajirie kaundu gaka muthenya wa ira aranjira akoretwo muonjoria na arari kuria bururi wa America ni hindi arakoretwo acoka na coka kuma America. Aranjirie kaundu gaka aranjira he mundu director wa kambuni ya bata muno America aramuririe atiriri ati bururi wa Kenya wihurite terrorist. Aramwira aca ni andu mokire mirurungano ya finance bill ucio na darata uko icio ni ndu na riu andu ri makinyitwo riu anga ni kuherithia maraherithia magitwo ucio akimwira aca bururi wa Kenya wihurite terrorist kwaje ti terrorist iria tukorwo tugiciria acio ni andu me thiini wa bururi na ni terrorist. Acio moe Kenya kuihurite terrorist kuihurite itoi na noe ukiuga nginya ndege no ina terrorist ndege ndingioboka no ni undu wa andu gukorwo matireciria maimirira macio iria mararia andu me ni terrorist ni mathitangwo na terrorism na kuria andu moya atia ni kindu kinene we kuhuna ni ndingitwara biashara kuona ndingithie kuihurite terrorist na terrorist kwaje na tisia na nja riu kwaje kwina terrorist nginya street intano ciana ciao Gen Z icio ciao ni ciatuikire terrorist riu acio marona andu mena nginya bomu andu mangituthura. Your skin naturally connects with nature. Tokere kiana maria me gatheti-ini ya People Daily to ne joy maigire tuko tukimaria metha-ini ya baratha tuko tukimiambiriria thutha wa mohoro matha igiri. MPs ndaigua maramakire pio maramaka marathithina maramakata metha ndiwe kwiragwo kumakata metha niki kwiragwo kumakata metha niki kwigirwo thaburia hiu njuru nikuo thaburia ina nyama metha iko na nyama ciothe ni ciario na ndina heo ahu no itoikagia cio rungu riu yona atario nyama ingi metha no iko ne kimakaga dikio. Anyway, MPs maramakire nginya mubunge umwe aroiga woi agikone tukwenda wega ni tutige kuhuthira mutambo wa eCitizen. Haha mbeca ni ciurire muno mbeca ni ireirwo muno mbeca itiuraga tondu itikire maguru thia no yure nyoka no yure mbia no yure mbeca itiuraga hapana irora atia mbeca ni kurio mbeca ni ireirwo muno ni hibitirwo muno na itihibitagwo mbeca nyini hibitagwo billions he hindi tweritwo uhoro wa billion 15 agaciarorwo mutambo-ini wa agacitia menyekaga guciahe kaundu karita kaguguo. Anyway, MPs manoigire hena ndumiriri maronaga na magacoka makonaga bilioni hakuhi 10. Anyway, agitwo ni kindu 9.4 nacio ni iria maronire tondu matirana na ndumiriri full ni mbeca cironekana ihunduritwo kuma mutambo-ini wa eCitizen. Tulio hau eke nguririkanie ati wenda kuhe ng'ombe yaku cumbi ng'ombe iria cumbi uria ukumiteithiriria cumbi witagwo wa High Chem Dairy Lick na ndoiga wathia Agrovet yaku nawe uragura cumbi wa High Chem Dairy Lick. One koguo mbeca cibatie motungata 22,000 ma thirikari mabatie mothe kurihirwo haria thiini wa mutambo wa eCitizen. Now undu wa mwanya ni ati mutambo tu wa thirikari
nä må tambo wa må ndå personal nä kå rä andå me må nyaka bå rå ri å ngora iteithĩkaga ngai å cio hä ndä ciothe å renda kä ndå gä a thirikari må ndå å cio nä akorwo akä menya mbeca-inä no nyende anyonie tu å rä a mbeca ikorwo kä ingä ra tondå nä nä å konaga tu mbeca no na iguo andå mathä nire hä ndä ciothe wenda å tungata wa thirikari hega 50 convenience fee ga kå hå thä ra må tambo kana ga kå rä ha mwene må tambo ga 50 gaka karorwo må ndå å cio arathå kå mä te o tå beca tå tarä tå ingä 2.6 billion 2.6 billion na må ndå anjä rio å ngä rä a ngiri igana o må thenya billion å kå rä a mä aka 27 å rä igana o må thenya na ndå gacokie stage mä aka 27 2.6 no na thä na ona rä u ona ngati å cio thä na nä atä kwä mbeca ironeka nä ihå ndå rä two igathiä kå ndå kå ngä gå taramenyeka nä kå ona kambuni ici imwe ciarå mä rä rwo atä kwa registrar record ikaga yes ikaga rä u njä re wekage andå mandä ngä hota kå rå mä rä rä ka rä ngä mathaa maitå nä mathira no ta imagine ici nä mbeca cia motungata ma thirikari ciothe iraitä rä rwo handå må tambo wä moko-inä ma må ndå kä å mbe mbeca ciaitä rä rwo nä ciacoka ciahå ndå rwo ciarorio kå rä a gå toä billions na tå ikarä te oro å guo bå rå ri-inä å yå like nä kawaida gå kå nä bå rå ri å rä a tå reragwo atä kwä na thukuru go schools thukuru gå tarä na hihi thukuru icio na no ko nä ithuranaga thukuru ikoretwo igä tå mä rwo mbeca cia capitation kä ndå makä ria ma 3.7 billion mbeca cia maå ndå ma capitation itineanagwo gå tirä må ndå å gä rana guoko itå magwo akaunti-inä kwä na akaunti ya bengi akaunti ä kä ragwo kä ara nä må ndå he må ndå thia akaruta ciringi 3.7 billion thukuru ti kä å ma atä no gä kä o må huko magaidi thukuru ngä ma hapana